Ndenda tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro niwe Robert Maina akorwo agitutariria na tukorwo tukimenya aikari a kaunti ya Naikuru na aikari a kaunti mwereke nyambe nyitanire na amwe ao njoria guku mucini wa Naikuru makorwo magitwerethera uria biacara ikoretwo igikimatwara kuona makoretwo magitetia thirikari kumana na thogora wa iguru wa maguta, thogora wa iguru wa urehi wa thitima, na ninde tutugwithiete na mbere na kuona dora ya bururi wa Amerika neria gikoragwo ikihutia ciringi ya Kenya na njira nene, nayo ni gikoretwo ikigwa ica ikuhi. No imwe kwa imwe reke tukorwo tukiaraniria na umwe wa aikari guku Naikuru tuigue utwanjiriria na maretwa no twire muturire nginyagia ndagika ino kihana atia. We mwega mwiroreri na muthikiriria wakwa, kwa maretwa njitagwo Peter Njoroge ikanga rikuaga na ngari cia uchumi 44. Riu horo uyu wa thogora ni ukite wega muno kwa maguta magwa ni ukuona mundu ni mega biu toria ugithima na mwaga kuma tauni ngina mawanga ngari anyo maguta ma 300 ma 50 ngina 200 matatu ma 80. Riu gwata theshugo ngari anyo 300 na 2 ma 80 ni kuga kuma maguta magwithio na matatu ni gwithitio kumunyoro wa maguta. Riu hau uguo kona na muthia kuriha mbeca nini hota kwara mushara hwaini. Ni tuwi riria maguta marakire thogora wa iguru, thogora urari wa matatu woku-ini urakiambatite na njira nene, hihi kuma magwithio ruhonge-ini rwa matatu ni mugoitha gwithitie thogora ucio? Twandu uragwithio tondu turambite kuhea hanini ni turacokia mahe ithuĩ twandu gwithitio no hari ori no faida imwe na itu hanini. Tukorwo tukinyitana na umwe wa atwarithia boda boda o haha thitĩnji ino ya Chic Park guku mucini wa Naikuru wa Mbui, tukorwo tukiigua na ruhonge rwa boda boda ni rumwe rwa honge iria ciakorirwo ikiarahuka na njira nene kuma hindi ya thirikari ya mutigaire president wa gatatu Mwai wa Kibaki, na rugikorwo rukiandika makiri ma mbeu njithi guku bururi-ini, na koguo ni ruhonge rukoretwo rukihutio na njira nene ni thogora ya maguta riria yahutio, na andu aya no macoka mainuka magikoragwo makihutio ona ni thogora wa thitima kuona no magiikaraga micii kire na thitima, na koguo ni amwe aria makihutitio ni wonjoria tuigue kuma kurio thogora wa maguta ndagika-ini ino umutwarithitie atia biacara-ini ino ya ukui wa boda boda. Nyama ri twajitagwo thu waku kuma mucio wa Naikuru town ni hakore Kenya benjari horo ithie maguta hau tukinyeirio reka tuge ni mokite wega biu mbere ni ungirekeria maguta lita imwe wakora maracokia na igana rimwe iguru kana ringi 200 iguru, no tha ici wikirite maguta ma ciringi 200 kwaria marovati ni urakora he kanyamå uratigirio kega nie kwaria akinyeire hau akinyire he sawa. Hihi customer cianyu ni irakinya bei ndagika-ini? Customer gwa tha ici ni cira cie sawa to no cirarugamire no irugameire no nigwa bado ciratwera maguta ni muragwithirio mugwika atia na inyui tukamera tukumathondeka agigwithia ringi rimwe ri no tumagwithirio na ithu hanini riu ni maundu me sawa. Gathitima nako wainuka kuria mucii kahana atia, na hihi woni wa mbeca uria uronaga mbere yo kana mbere ya thirikari ino ya Kenya Kwanza ukiringithania na tha ici kiondo kiu ni gitingiaru kana no kiihurireire o haria kiari? Eke tuge mbere maingira ofici-ini ri maundu matirari mega ti tokeni iyo ti maguta maundu mothe marari maritu, no kwa hinda rita kwanza ta mweri umwe wa mwisho ri maundu ni magirite muno. Thitime wekira ni ramutigirio no gonta muthenya ungi kana thiko ingi igire mbere no mbere ukurari kuru tha ciika tuga maundu me sawa. Wambui niguo maundu magithiete na mbere tukorwo tukinyitana na muikari ungi umwe guku Naikuru tuigue ukianjia na maretwa na garama ya uturo ikihana atia wona waingira na gikabu giaku thiini wa matuka ma supermarket gatuka kanyamu karia urakigura ni karahota kuigana andu aku kana kurathi atia? Maretwa njitagwo Bernard Kuria na ndi mukui wa nduthi guku mwena wa Naikuru guku nikuo thukumagira no muikarire yani muturire tha ici ona ndurahota kweretheka tondu ona tubega turia mundu arathukuma ona supermarket ndungiingira no uthire tutuka-ini tutu twana guku mitai-ini uhote kugura kamutu ona okorwo ni kiro na tumatharu ona okorwo ni ta twa fawote na tumaguta twa guthima turia twa ATM na karia ona okorwo ni karia ka ATM tondu thukumite mbeca nyingi muno no uthukumire ta ciringi ta 500 nimo nyumba nimo yani muturire waku wothe wi ciringi 500 riu muturire tha ici tiga thirikari ingiriire icokie maguta haria mari makinya ta ciringi ta 150 kana 130 fai nigetha mundu ahote gwiteithia tha ici maundu ti mega na thirikari arega kuingirira
andu aria nikio rona anake boda boda aingi ni maratigana na wira wa ukui mundu akaingirira wira-ini wa kuiya tondu ringi ni ekuhota guthii akaiya mundu akona kindu kinene gukira kiria githukumire riu thirikari ingiraga gukorwo ikiingirira uhoro wigie kimaguta nigetha mundu uria wathi ahote gukirio tondu gukiria mundu wathi ndungihota guko muhembia nigetha ukire no ungihota gukorwo ukirora wira uria araruta ni ukuhota gukorwo ukimukiria na ahote gukorwo akihota kwirugamirira tondu thaici warora ko ni imwana cia boda boda iria nini ni iroka mundu ucio ena target yake ya gukorwo ena mbeca cikuhota kumutwarithia muturira wake na mbere akaingirira uhoro-ini wa kuiya riu thirikari ingiraga kurora uguo ni kuruci mwana nyingi muno nĩ ngatho no woni wa aikari a Naikuru no ende nacio honge cia ugitiri toguo mwari ucio wa ndagika iyo agikorwo agitarĩria nacio iragitwira gukorwo gutare na mbeca tiguo watho uria ugwĩtĩkĩrĩtie gukorwo ũkĩingĩrĩra wĩkinaĩ kuona kũhũgũkĩra wĩkinaĩ naguo nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩng'ethanĩra na watho na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.